Rĩrĩ kĩama kĩa UDA kĩhotorete kwĩhanda matũra-inĩ meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene mwaka ũkĩte. Kaũntĩ ya Nyĩrĩ Jumamothi ĩno ĩgakorwo ĩkĩerekera irebe-inĩ. Kĩama kĩu gĩgetha atongoria erũ 18,000 kaũntĩ-inĩ ĩno agũkĩrũgamĩrĩra. Kũringana na seneta wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga ũrĩa ũrũgamĩrĩire ithurano icio, UDA ndĩtete uge wayo gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ kũrũmĩrĩra namba cia arĩa mareyumĩria gwetha ũtongoria wa gũkĩrũgamĩrĩra. Mbere twahotanire na 46.7%, gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩarĩ gĩa 2022 twathurĩte kĩama kĩa UDA kana president na 47.3. Koguo na gĩkorwo harĩ na confidence erosion nĩ kuga nĩ less than 1%, which is acceptable. Niĩ ndarora na ndathikĩrĩria andũ nĩ meharĩirie kũruta wĩra na thirikari. Hamwe na maũndũ marĩa megũkorwo mathukĩirwo arĩa megũcagũrwo nĩ hamwe na kũhũrĩra ndebe mĩbango ya thirikari, ũndũ ũmwe na gũtigĩra kĩama kĩu nĩ kĩhandĩte gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ kamũira gĩthurano kĩa mweri wa kanana mwaka ũkĩte. Tanyĩrĩ tũgũkorwo twĩ na andũ 18,662 arĩa magũkorwo makĩaria ũhoro wa kĩama marũgamĩrĩire sector tofauti na gũtirĩ rũhonge ona rũmwe rwa economy, gũtirĩ rũhonge ona rũmwe rũgũkorwo rũtarũgamĩrĩirwo. Koguo tũgeciria rĩrĩa kwagĩa na delegation either iria irathiĩ kwarĩrĩria maũndũ ma andũ kana rĩrĩa tũrathondeka manifesto kana rĩrĩa tũrarĩrĩria maũndũ marĩa tũkwenda thirikari ĩke matũra-inĩ, nĩ tũrĩkoragwo tũrĩ handũ na andũ acio 20 drivers of public participation. Ithurano ici iratabanio rĩrĩ kĩama kĩa DCP kĩambĩte kwĩyenjera mĩri gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ. Seneta wa Matinga akiuga UDA nĩ ĩgakorwo na uge mũnene gũkũ. Na ikio ngũnda kũhoya andũ aitũ ũteti matikaige ngoro-inĩ mawige mahũri-inĩ, tondũ kono mũririkane twathĩnirio nĩ Matiang'i oro ũcio twĩna Rigathĩ wa Gachagua. Ũmũthĩ Rigathĩ wa Gachagua na Matiang'i nĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo ũteti andũ a Ngai mũtikahĩtanagie nĩ ũndũ wa ateti, marĩhĩtanagio ũmũthĩ matikamwĩra makĩhĩtania, ona magĩcoka no matikamwĩta. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, Njeta Kamau wa Mwangi.